Wi mwega mwiroreri wakwa. Nie jitagwo Waithira wa Mungai, ngurehagira tabarira itagwo menya muini waku. O kiumia gitanathira ukaingira my YouTube channel itagwo Waithira wa Mungai na ugakorwo ukimenya muini waku wa kiumia. Na muthenya wa umuthi ndina muini mwero ni muini mwero ni akoretwo akiyukiriria muno uinine na nidirenda tumenyane nake. Ni akwigweta ni gutwira marito make kuri imite na uri akoretwo agika uinine. Thank you muno ni undu wa ku invite thini wa tabarira no menya muini waku. Ndiraigua nyihite muno ni gukorwo ndi haha. Na marito makwa ni Janet Thama wa Murunyu. Murunyu ni baba witu ni nyenda kugweta guo tondu ni ndamwendete muno. Na jariruo kuri county ni ya Kiambu. District ya Gatundu. Gatura getagwo Githungucu. Ona riu gaturite getagwo Githungucu. Ku ni kuo ndakurire. Na ndinyina wa twana tutatu. Tuitu twiritwo mahatha. Na kamwana kamwe. Thengio muno muini witu wa muthenya wa umuthi ni twakorwo tukimumenya ni twamenya marito make aigetagwo Janet Murunyu na ni twakorwo tukimenya kuri imite na kuri aciarirwo na riu ni ndirenda atutware thabari yake ya uini ainite rwimbo rwitagwo uri ngai atanakinya kumenya ati we niwe ngai ri no gukorwo hihi ena karugendo agereire gukinya agakinya akona fiu fiu uyu nima niwe ngai ni karugendo marutanitie handu na ngai na ni rirenda atuhega thabari kau wothe ka muturire wake hau arakinyire nginya arakinya ni handu hakuina aige nima uri ngai ndenda atutaririe thabari iyo yaku yothe Janet na haria wabiririe haria murutanitie na ngai urakinya handu urakorwo kina ukiuga nima uri ngai. Thank you muno reke njuge nigetha ngigakinya kuheo rwimbo ru ni ngai tondu yari ta conversation yakwa na ngai uhoro wa kumwira uri ngai ajikire maundu mega na kumugathiriria uri akoretwo ikarite naniye akoretwo ri mwigitio wakwa ni anyitite guoko ni akoretwo mutana kumuthaitha anyongerere matuku maingi nigetha jikaikare reke njuge ni gathabari gakoretwo gekaraihu muno na gathabari kaingite ndaa muno gukaheana no ni gukaheana nigetha nyumiririe mundu wi hau akejuga kuma 2003 niguo ndambirie rugano rwa gukorwo ngitigwo ni andu aitu tondu ithuo twa ciaritwo turi ciana mugwanja anake atatu na iritu ana hamwe na baba na mami twari kenda family family yari njega muno family njega nene na kejuge thini waiku ici ngereire ngereire ndi mundu mugima ngimenya giku ni kuga atia na kuma 203 wego mai brother wa beretirwo na akwirio giku kia na ihenya na ota uri andu ngimakuagirwo ri tutionire kari undu munene tondu no ona no mundu mwe wa kihera but still no rigo ni ukuhutio na tukimuhurukia na ndari muciri wa tuiri tutu twakwa tumahatha na agikihuruka uhoro my brother no tuthiete 28 niguo my mom ahurukire na my mom akoretwo murwaru kahinda karaihu ona gutuika otoria uwi gutiri mundu ngenda guruzi mamua ona he andu akinya akarwara fiu no ni uraregana na mamua anyu tondu ngi imagine ndi imagine na mami no akue no finally ngai ni akimuhurukirie 28 kweri 23 May na riari iguthaine ne muno hari nie to ni ndirikanaga niguo ndari murito na kama my last born kama wanaga kwa na ahurukire ndi murito wa mieri mugwanja ni undu ucio gathabari kau kari karito muno na ni twakihurukirie mami no ni undu wa gukorwo ni ndacucikire muno ngoro yakwa ndiari na thayu we ni uraimagine uruzite mamu wanyu wi muritu ni undu ucio ngwiciria mwana ni anogire na ndangiahotire gweterera ringi ni undu ucio ndathire thibitari na muthenya ungi ngiroka kuheo mwana mwana utari mukinyu ari na mieri mugwanja na thiini wa thabari iyo BP ni yambirie ku rise igiikurukaga yani ikaga gukontrolika no ngai ni mwega ni akontrolikire mwana ucio ni ikarire
machine ni hinde ire ihu muno tondu nginya gwatuika liver yake dairy fully developed ne by then yagire jo distamery mugwanja itathiraga but yathirire uguo miraculously ne yathirire na ngai agicoka agiturugamia ringi na tukiambiriria guthie rugendo that was 208 tugikaikara then 2012 my brother our first born brother akihuruka ogeku kyare kya na ihenya na my first brother riria hurukire uducio bado wali murito to nono ucio ni mundu wa gatatu ko lose ne yali berera ya gatatu wikiro mugundaini wa baba na tukimuthika then after 6 months the same the following year now that is 2013 my sister ore mukuru akihuruka then from there 2015 early 2015 was on 26th January that was still after 6 months my dad nake akihuruka ihinda rĩu rĩarĩ iritũ mũno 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 thĩinĩ wa bamĩrĩ itũ tondũ nĩ wekoraga andũ nĩguo maroria gũkũ karĩ kĩ nĩ ona andũ nginya nĩ maragia gũkũ nĩ kwarogirwo aya karĩ kĩ mekire gũkũ no nginya gũkorwo kwĩna maũndũ ũcio kwenda gũtherithio na nĩ maũndũ macio no maramũkinyĩra nĩ ũndũ ũcio warĩ ũndũ mũritũ mũno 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 kũgerera no ngai itũ nũ no mwĩhokeku no atũrũgamirie rĩngĩ na tũkĩhota gũthiĩ rũgendo that was 2015 tũgĩikara 2016 I lost another sister ona kĩa rwarire ũndũ aria na ihenya na kĩhuruka na ũndũ ũcio ndwarĩ mũhũthũ na nĩ ragĩtara my sister arĩ mũhiku ũcio kũgathikirwo kũrĩa ahikĩte na still andũ no mararia ngoro cianyu no irahehenjeka na mũtirĩ mũrahona nĩ ndirikanaga nginya hĩndĩ ĩyo nĩ ndaugire ciana ciakwa citigũthiĩ mathiko citigũthiĩ kuona mamu wa kĩrĩra rĩngĩ na citigũthiĩ kuona mbĩrĩra rĩngĩ kana mathandũkũ nĩ ũndũ ũcio ngĩmera matigũthiĩ mathiko na nĩ megũikara cukuru na tũgĩthika my sister na akĩhuruka kumanagia na hau twarĩkia gũthika my sister 2016 mwana wakwa he one of the girls tũirĩtu tũu the second twin nĩ karwarire magũrũ mũrimũ ũtamenyekaga kũrĩa waumĩte tondũ ona twamũtwara thibitarĩ gwatuĩkaga tũgathiĩ tũgakoma thibitarĩ magũrũ matirathiĩ in fact aikarire the whole of first term second term ndathire cukuru ũcio naguo nĩ ũndũ ũngĩ warĩ wanjokirie thĩ mũno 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 na no aigua ndauma gũthika my sister ndoka mwana ambia kũrwara rĩu nginya ũndũ ũyũ andũ maragia makauga gwitũ kwĩna kĩũndũ rĩ ngoma tu akanjarĩria akanjĩra hĩ na nĩ ma Janet kũndũ gũkũ kwanyu nĩ mũkũbatara mũmenye ũrĩa gũgwĩkwo nĩgetha mũkĩherie magongona maya magĩtigirwo ithe nĩ ya for our fathers kana mamu wanyu kana baba wanyu na ihinda rĩu rĩarĩ iritũ tondũ kũrwarĩrwo nĩ mwana na ndũramenya kũrĩa mũrwaru ti kaũndũ kahũthũ ona hanini no ngai no mwagĩrĩru mwana ũcio thutha wa gũthiĩ thibitarĩ ihinda inene mũno nĩtwahũthĩrie mbeca nyingĩ mũno na no njokerie kanitha wa PCA ngũigua tondũ nĩ wanyitĩrĩire mũno na mahoya na arata akwa arĩa manyitĩrĩire mũno na mahoya nĩ ndirikanaga nginya elders nĩ mokire othe gwakwa mahoya na makĩhoya na mwana ũcio finally nĩ okĩrire na agĩtwarana magũrũ make na ũrĩa honirie niĩ njugaga nĩ miujiza ya Ngai tondũ nĩ Ngai wamũhonirie tondũ ti thibitarĩ athiire akĩhona na akĩhona na mwana agĩcoka sawa ona nĩ ambatire Kilimambogo na akĩrĩkia na agĩcoka na gũtirĩ handũ arwarire that is 2017 2018
2018 warine wa keda another death igi strike family itu that is our second born brother na hedi no twatigeto turi atatu ni na my sister na my brother ni twakoretwo tunyitanite muno ni twigwa tondu my brother eho ri we still have twina kundu tungiinuka tungita gwitu kundu ungiinuka tondu na your brother eku ekwanyu na ku no ku magiakite kugo no igwa you are entitled kuinuka kwanyu dia my brother akwire na ngihurirwo thimu giro my brother ni akua na nigetha my brother a pass tamutodo pass ni dika pass le on a Monday night rutokirire Tuesday Monday yale ya last week into atidete mucie na ni akoretwa gemia birira cia mami na cia baba cio the shika hakwo rangi shiga prepare na tukimucokeria ngatho muno na tukimuikiriria little did we know he was saying goodbye na nikio athondekaga birira icio citigo ciithaka ohi ni aroraga kona ni to ndigikwa mucie no we mucie no we ngatiga aruta wira ucio na ndi ro my brother ni apasi ndocio no adituhiire na njira nditu muno in fact oko hege ku kia guthire ni kia my brother na tikuga ati kia cia guest kia guthire no kia my brother kia guthire tondo nire kadaiwo mundu ria ndiretaga baba ria ndiratigeirwo ni ta wera ri mami witu mundu ria nginya ndi kuri andi ngigie kana ingithie kwira ni ekunjigwa na thikiririe so to me it was such a big blow na tukimuhurukia no okohe hindi ndari na hinda iritu ni hindi my brother akua tondu hindi iyo reke ngwire niguo andu maririe makiaria na maragia nginya turi o mathiko no ndamaiguaga makiaria then something else ndaiguire ndahotwo muno niyo ni ati ugathii mucii mwathii guthikana taru haria my brothers mathikitwo na baba mbere icio ciarite raini ukiingira guthii guthikana my brother nicio ciamba gugutungana naigua ni cihakitwo rangi cigathondekwo they were white so everyone niakoraga akona mbirira so kila mtu akoragwo akiaria ikagwo kugwa kwirwo atia family ino ni yathira undu ucio ni wa ndituhiire muno no reke ngwire ngai ni aheaga mundu hinya tondu ni ndikanaga gitiribu kiu niguo ndendire nginya ku develop guteng'era thakame gitiribu kiu nokio twaikarire thi na my sister ngiuria my sister who is next ni nawe ri no urathii mbere ya uria ungi na ni ndirikanaga at that time no ndu ndi ndacia na mundu suicidal mind ni okire thiini wa kiongo giakwa tondu nie ndie ndionaga kai ingikorwo ni no vike my sister otive akue mbere na riu its like a thread miaka iri riu amagikuire thutha so ndie imaginaga nie no ndikore ngithika my sister adige nie ndiika so suicidal mind came in me kuona uria ingihota kono ndiurage ri athiki ari nie ri na niwe mukuru kungira ri tondu gwitu ni nie munini ri I think it's better no ngai ni mwega tondu ni atharaga mundu is one lady ngwenda ku recognize gwitagwo Jerry aikaraga Embu I remember she called me once na ndari toro na riria ndoire thimu tukianiria nake the only thing I could afford was tears. And I remember I cried so much. Kinya kijira nyabe dire ni kuhurira. So ne twaririe na Jerry hinda ile ihu muno. And that lady no juge kiambiriria giakwa gia kuhona ngoro. Ni ciugo imwe tu nderirwo ni mutumia ucio. Akijere ndagukwira atire Janet. Adu acio angi othe ni makomete
na gutiri hindi magacoka no we ni ugathi ukore but there is one thing gweda ukoro ukiyuria na ngoro yaku you are the last born in that family gai witu agospete niki can you find the reason that God has spared you at the, you are not among acio makomete no ni agospete ukoro wi moyo na kijira Janet dreda tu o find reason ili tu mete gai agospete ukoro wi moyo na tukireke akwaria hideo didaga muno horo wa andu in fact ndabite ko bi ko withdraw na kaundu ka utikega ga ko withdraw tondu niko ka kurehagira meciria maingi tondu renda kwaria na andu ataroro ndabite ndahanite ka ngoda ko dismiss that statement tondu ataroro ru ne amenya kire ndiragerera kana no kwaria aradia ihi ona toko ndari akwiro nedagaragia muno kuhitha ruo rwakwa kumania kwi muthuru wakwa kumania gwi ciana ciakwa na ndendaga kuhitha muno ruo ruu and I am that person itagedire gukorwo ni ndira moon nona iri ungi oya gikogwa kuhate hate wa oe carpet uguo thike I think that's what I used to do na niko dakwira kikuo kia my brother it made me it dawned to me you mean adu ayo the ni mathiete twatigara turieri kogo dawokagi over dida kugerera ruo dawokagi over iguru wake undu kiu nigioka wacha ni yache na uko and I just behave like it's normal but this one made me it dawned to me adu ayo the ni mathiete Janet ndure na kwanyu na ndure ni nako to make matters worse my dad riri akwire ri ni atigire will na atiga will ri ithu twitaire tu ri gutiri handu twatwikire ni twa inherit anything ginya moire tu yo wakwite mbere na ndahikite na ni aracirie ginya baba and I believe ke ugikuyu mundu aracirie baba wao ri ni kihegia baba wanyu so gutiri kindu ithu twatwikire ni twagaya baba onaki onaki so ginya muciura wari witu ri waigirwo ni my brother kugo tugithi gwitu ri you go like you are going there like a stranger ndure kwanyu we ku ni kwene tondu gutuka kwa your brother ri na mutumia wake watigo ku ni kwene ni kwene na nikio ndaiga it really don't to me tondu my brother eku ni ndaigua niko sawa kwenda na tikuga te my mutumia wa my brother ni muru but you see kundu ku ni kwene ri tik ndungiuga nä kwanyu nyå mbere warereirwo na ndångithi kåingä ra wambie gwä ka maå ndå na nä kuo warereirwo so nä twatigirwo ta andå matarä kwao na tå kä iganä ra å ndå å cio no watå giäte må na tå geciria no tå thiä igoti-inä kä kä but I told my sister ngai tå no å heanaga indo na ngai tå no arä tå rathima na indo citå nä å ndå å cio njoke harä a mbere ha må tumia wahå rä re thimå wa embu rä kä å ndå kä u rä ta nä gä acokire gä gä å ka na hau nä ho kå riå ka kwa ngoro yakwa kwambä rä irie ngä ambia kwä å ragia ciå ria nä kä kä u ngai wä kä rä te thä inä wakwa kä ngä tå ma a time like this nä getha niä ngorwo ndä muoyo is it that ndä mwagä rä ru må no mbere in fact ngai nä twä hagia ngai kaingä må no na gå tirä må ndå å ngä å kaga kå henie ndehagia ngai rä mwe ona twä hagia tå kä menyaga rä mwe tå tekå menya no ngai witå nä atå iguagä but god has spared me na må tumia å cio nä atå mire nginya ndä realize that I have a ministry in me that the devil fights na ngä anjia kå riå ka na ngä anjia nginya kuga atä no hå thä re na njuge na rå thiomi rwa kä thångå that I never knew that I was strong until being strong was the only choice I had na no njuge atä andå arä a makoragwo me strong tigå ciarwo maciaragwo me strong they are made strong
tondu ungiciria uhoro akarugano kau ndakuhe ri ni karugano kangituma nginya wiyurage niguo ni karugano kangituma nginya wiigwe dread uhoro andu because I know even now people still talk kwa murunyu ke but after madhiko ma my brother ni tweshirite na my sister na kaire tuka my sister my late sister tono ithu twagitigwo to hold mahoya nigetha tugerie kunina ma altar maria magikoro hihi ni maratu maiku ici ciuke tugitinie miri ino ya gikuo and we did that with the help of Reverend Kamau thank you so much Reverend Kamau akodoe ngucokeria ngatho no anyitire itemi nene muno through Elder Job PCA Goigwa gututwarithia thabari iyo ya gutuanga nyamu iyo mirio yakitwo kuya giku and kuma riria twahoire tondu twahoire muno nie ni ndaiguire daily lived na ngoro yakwa igituika lived na ngiigua kai ngoro yakwa yahona but let me tell you mourning does not stop because every day ndwagaga kindu gigukuririkania ngania witu mami witu papa witu but there is one thing I would want to thank God ati aciari aitu ni maturerete na njira ya Christian my mom was an elder PCA ni maturerete na njira ya Christian muriku muno na ndireciria kuma kihumo kiu ri ni hongoma aremirwo ni gutuia niguo kugo ne dreigwa dina hinya kumiririo na mundu ungikwo anangikwo ni igwite ni arate mwihoko ni undu wa maundu marahi yakoretwa kigerera ngwiciria kugerera ikuini ta icio tikaundu kahuthu tikahuthu mwiroreri wakwa ni waigwa rugano rwa mwini witu wa muthenya wa umuthi ni ruo runene muno mundu anakwirwo ni uiruo rwa gikuo no mwini witu Janet family yao yari na andu kenda na matigarite review kugo ni ruo ruingi muno rwi ngoroine na ngacokeria ngai ngatho ni gukoro ni omiririe muno reke njuge she's a very strong woman after maudu masio mothe no arugamite na no omiririe muno na riu Janet ni muini mweru ni rwimbo rwa mbere urakurirwa warekereria nduri waina ringi ni rwimbo rwa mbere onako ni akoretwa kina kundu kuingi ni rita ria mbere riake guthie studio na arakorwo akiruta rwimbo ruretwo uri ngai na dreda atwirire rwimbo ruru uri ngai tungiruona ha na hihi haria ruo hothe tungiona rwimbo ruru nigetha mwiroreri ukorwo kirorera rwimbo ruru rugano ruru rwa Janet rwa ruo maundu maria mothe agei no igwa rugano rwake rwimbo ruru ngai aramuheire uri ngai ungenda kurwa mukira reke atwire haria tugukorwo tukiona rwimbo ruru ni wega muno na njuge rwimbo ruru rwa uri ngai ni rwimbo ruru okire last year mweri-ini wena ngai akihe revelation and rwimbo ruru njuga it's like a conversation yakwa na ngai kumwira maundu maingi muno maria njikiire tondu thutha wa kugerera ihuhukani ucio ciothe ni ahotete kundugamia na ngarugama ona ngithii na bara ndigu cia kwi mundu ungiciria ni ngoragwo ngereire maundu macio ngereire kana maruo ta macio ngereire na agetikira kunjikira rwimbo ruu thiini wa ngoro yakwa ndimwire nginya he andu ndimuriti anyongerere matuku tu maingi tondu nio korwo he undu njugaga Psalms 91 iyo niyo ndigwatagira o kiroko at uikara maisha maraihu kiu nikuo ndegwatira ni undu ucio rwimbo rwakwa rwi YouTube ungithii rurenda-ini rwa YouTube ni ukuruona Janet Murunyu uregai ni ukukora rwimbo rwakwa hau subscribe watch share leave a comment no like na mwena wa Facebook Janet Murunyu ni ukungorona kuu okay ni thengiu muno e YouTube Janet Murunyu uregai na no nyende gucoka ringi hariwe ndimurie your future plans theini wa uini ni tondu ngwihoka tirwo mboro wa mbere na tirwo mboro wa mwico kugo ni njoi uri na mifango mingi na mifango ingi uinine ndenda utumenyithie kana wina kamufango wina ka event hakuhe utumenyithie what next after uri ngaire niki utubangire ni wega muno rwimbo ruu no njuge ni ruo rwari rwa mbere no kuina ni ngiturite nyinite nyimbo ciene na kanitha-ini ni njoikaine na kuina muno
ni undu cio ngacokeria ngai ngatho ni undu ona kuhe rwimbo ruru na rwimbo ruru omiriria andu aingi muno wendo wakwa ni rumiriria andu aingi muno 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 rukinyira andu aingi rumomiririe na nyimbo ciri oho cieriko ikirugo ni ikuma nyingi kuringana uria ngai witu guthia hete nyimbo na no nyende gwako ndi muini munene muno thiini wa bururi wa Kenya ona to bururi wa Kenya internationally na ngai angenginyithia hau ri ni ngamwira ni wega na njokie ngatho amen na ni ndenda tu atuhutiria hanini muno akoretwo uini ni mweri umwe na ndangega ndungega tu challenge Jesus evanitie natuo thiini wa uini ona koro ni mweru muno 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 uini ni ndangega kaundu kamwe kana twiri acemanitie natuo na ni akuhutirie ena kaundu kangi arabanga mweri uyu ungi kuwonde ndanyitithanie maundu macio meri atwire ni kiarabanga na ni kiaratubangira mweri uyu ungi na acoke atuhutirie ni challenges iri ku nigetha akorwo akiumiria muini ucio ureyukiriria muini ucio we urabanga gukorwo githie studio ina nyimbo ciaku na ni urebanga ndenda twariri na atumiriria twire hi ni kari kaundu kau aracemani na kugeta challenge na uria arahotire gukorwo agika overcome thiini wa uini reke ngiuge ndikiri ndakorwo ndi industry ino ya kuina ni rwimbo rwa mbere undu uria munene nyonete muno wa challenge ya thiini onoko ndikarite rwimbo rwakwa ri na kindu mweri ni uhoro wa hihi rwimbo rwaku gutuika no rukinyire media stations rutuike no ruthakwo kuu ni getha rukimenyekane iyo ni challenge imwe nene muno ina ini hihi aya nini ndi umwe wao challenge ingi ni utuikaga discouraged muno ni arata amwe magakuria rwimbo Rubber, ni no igwa maudu maria ngereire ku tu tungituma twa kunyinainia to ni njui ningitha hafu iria njegegeragirio mwakini na nie njitikitie ndi thahafu ati muthenya omwe no ndiruga ma ndi thahafu mbere ya ngai to ndingigucia no hutukire maudu macio mothe na nduike ndigatuika thahafu mbere ya ngai ni ndu ucio tu challenge tu no tunini na thuru mahoya na kwirekereria ngai ni tundu unge overcome na ihenya muno ningi no wega ukamenya ati ti andu othe mangikwendera wega na ndo mama ngi ku discourage kuri ngima rakwendera wega na tubitwo turi ugu turi andu ati kuri marakwendera wega kuri matarakwendera wega na ucio no wega tondu ugu niguo mundu ahana no ngimenya uguo ri ni ukota guthi na mbere rugendo wega amen amen ni twake na muno Janet ni gukorwo ukigayana na ithuwe rugano rwito na ni tuigwa atumiriria muno ati ona thutha wa ruo ru ruothe ona thutha wa ndume yothe ni wonete utheri na ngacokeria ngai ngatho ni gukorwo ati no urugamite na uri ona hinya na reke ngure my sister ni urathie hanene amen ni urathie hanene utiri na nganja nawe na ni twake na muno ni rwimbo rwina mataro mega na ni rwimbo ruromiriria andu ati uri ngai agikinya kuga ni kuri ngai ni ma ni rugendo ruya rwa akoretwo akigerera na ngai uri amuhotanire ni atuikire spare thiini wa family yake na ngai agathiĩ akĩmũhotanagĩra na nĩ njũĩ atĩ ngai nĩ akũmũtwara haraihu nĩ ndacokia ngatho mũno mwĩroreri witũ nĩ gũkorwo wanyitanĩra na ithuĩ na gũkorwo ũgĩthikĩrĩria rũgano rwa my sister Janet reke rũgano rũrũ rũkũmĩrĩrie na rwĩmbo rũrũ ũrĩ ngai reke rũkorwo rwĩ ũira thĩinĩ wa mũtũrĩre waku nĩ ngũkũreheire tabarĩra ĩno ĩtagwo menya mũini waku njĩtagwo Waithĩra wa Mũngai na no ngũhoe ũsubscribe thĩinĩ wa my channel ĩtagwo Waithĩra wa Mũngai hau thĩ hena subscribe ũhutie subscribe na ucoke wikire gakengere kau oni na ngai wa muoyo ni egukurathima amen.